uturawiragire ugekana ugagika ringi thutha-ini niguo no maana ya ndani ni atiriri ndungicemania na mundu gacoka kamuri tamba unjire we urite maica nginya ha uyaine na maica nginya ha kuringana na uria muguthie na mbere mukiaragia ni ukuigwa kana ni mundu mungihotana. Very good. Yes. No na tari nguri atiriri tari ona kondu hikanitie ri mundu angikurora uguo wenda ngemenya ni urite maica arabatara gukuria ndayumena ica mara ndoka na Nairobi ndoka ndande kuoira arabatara kuona uria uraina rwimbo rwekirwo haria ni DJ kamera akamundu reke ngwira gaka ni ngai ukahonoketi arora igoti uria rirathi moment ya igoti tire njiganu ndiko ndikuringana nake ona makinya macio makwa we no ahote gukinyania nani ri. Yes. Riu hau ndangioka kunjuria ati no noreka ta wi mundu urite maica we tondu those are the things tugaga ohingo na muramenyana na mundu ri statement utafataire gukorwo ukicihuthira. Exactly. Yes, ati kwiraga mundu ndona ta urite maica we niguo we ati we gutire handu ndirece gutire handu tathiete bururi uyu gutire mukawa utakomete niguo ati mundu ci aranjirite nguria atia ati kana wega kuhikia mundu rita maica kana mundu tarita maica ndie kona ningi urio na ndie ndimucokerie tondu ndio no kwa mitambo-ini ri ingimwira kihiko ri ni akeigira Kristo ahikitie kanitha na akamiiga. Yes. Matikoragwo na mbara na matire ngui na matiuranagia atiriri we urambirio ri ona urambirio na urambirio tere na gatoreki urambirio na gatoreki na urambirio na JCM ria hikia Kristo andure para otire para ogetinda ngeuria ka mundu ni arite maica ri no uringithanie maica maria maritwo ni gatoreki na JCM aca no uringithanie aca no urite maica muno hau gatoreki ni rite maica muno miaka gatorete ri kuma ukirikaniro-ini. Exactly. Kiuga kirikaniro-ini gwetetwo no riu uri we ko ni Kristo angeuria ngiuga kwenda kuhikia u JCM ide tio kiga kihiko ta Kristo JCM ndirite raha aca ora ndingihota kuinia igoti uria kiria gatoreki ngiinia atiriri kana idi kege kihota aca ndingihota riu na ithe ndungiona riu koguo ri ndungithii ukiuragia mundu kana ati urite maica nginya ha ni atia uyu atia na atia iko ni bahati ona ndio hikagia mundu mathomaga nake na mugatigana na nona nginya akihurwo ni mwarimu na mukurite nake na boyfriend yake ya mbere ni umui tiga ndio wari togi yo thukiririe wewe wari boyfriend yake na ne mwatiganire of course na mukurite hamwe guo gutiri undu wake otoi nduri undu wake otoi nginya hari ambiririe kawira karia ambiririe kuruta na riri atengeririe uguo agitengera uguo nguo yake ya thiini ikigwa wari thutha yake mwiritwo mume kirathi tondu nikianunga ta mundu ahonokwo ni mwarimu akimwira mume inyuothe akigwa gitega nayo akimwira mume agwire no gwitaga na nguo yake yes, you know her very well and then in the end yes mnaachana tu baada ya kukaa 4 years. I'm telling you. Yes. Kwa guo adiri atukana ati ni murita maica kana ni arita maica kana ndarita maica kiko gitire ndereva nguru aca na bane ne nguru nene ya muthenya uyu ungi ciothe icoka kugwa rui ciothe etie ate goikio we na experience yake iko gitire manyo ona gititaranago aca ba wona uko ni magemio ira ukitarirwo ni uhiki no ti kihiko kihiko gititaranago aca kira kingiruta wira gwakwa gitingiruta wira gwaku aca niguo no cemanie na mundu by the way uhikite maita matatu ahorere gwaku na still mutigane wewe atiriri kata maku na experience na murolanirie tu maundu tu kawaida wacoka ningĩ ũkahikia ũngĩ
Ukaikio nĩ ũngĩ nake ahikanĩtie maita 8 na still mũgeka atĩa mũgatigana ona ũkarigwo atĩrĩ katagiaga experience. Yes, so atiri ati horo wa kuga atĩ kwĩna experience atĩ kana nĩ ũrĩte maica kana ndũrĩte, kana nĩ ũrĩte maica kana ndũrĩte, atĩ wĩ mũndũ mũgĩcagi kana wĩ mũtaũni. na andũ makoragwo mombĩtwo tofauti. Nĩ kũrĩ ũkĩhikio ũrĩte maica na still no arenda kũmarĩa. Na kũrĩ ũkĩhikio ũtarĩte maica nĩ arenda kũmarĩa wa mũikia no arenda kũrĩa maica. Koguo gĩtirĩ manyuo, aca gĩtirĩ mũtaratara, aca tarĩu nĩ ndagĩkwĩria niĩ ndũngĩnjĩta atĩ njũke atĩ gwaku atĩ nĩ mũhĩtanĩtie Raila wa Ngarĩ atĩ twarĩrie ũmwarĩrie ndũke ndĩmwarĩrie rĩngĩoka niĩ ona ũngĩnjĩra kũhĩngĩcanĩte atĩa atĩ nĩ mĩrigo aroha ũkawarie nake tu atĩ nĩ mĩrigo aroha ingĩkwĩra ndokĩra ũrĩa ndagagĩkua indo ciaku mũthuri ĩrĩa gĩgĩaku atige akue indo ciake tu, akue ciake tu, of course mostly akue nguo nĩcio ciake tondũ rĩu rĩ andũ nĩ makĩendanire rĩ na ndwarĩ ho nginya makĩendana rĩ na ũrĩa ingĩũka ngwĩre gwakora kwakaga tiguo gwaku gũkũ wakire ũngĩũka atĩ nĩ kũmwarĩria mwĩre nĩ ũndũ kũringana na gwaku ũrĩa kwakaga nĩ gũkũraga ũngĩkĩũraga biũ. Ihiko nyingĩ ona iguĩte nĩ andũ gũtarwo mwatarwo gĩgakua biũ kĩendaga. Mũigai wa Njoroge aigire atĩrĩrĩ reke cume thegethe ĩrĩa ĩngĩ mũico nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũharũkana na kũu irathegethana ndũĩ nĩkuo ciumagia mwaki na ndogo. Kama rĩu hau nĩho heragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkũhota gũcitahimĩri ũrugarĩ wa riko rĩ ume riko angĩkorwo ndũkũhota gũcitahimĩri mũthegethano ũcio rĩ wakĩiko rĩ tigana nakĩo comoka ũtinda ũgĩta andũ watwĩta tũgũtare kĩ tũngĩgũtara ithuĩ kĩrĩa mwendanĩire inyuĩ ndwe mwendete ũrĩa Kristo endete kanitha ũhoro ũthire mambo ice na ndũngĩũka ũnjũria atĩ kana atĩ mũndũ ũrĩte maica no tarĩte tũngĩtua gwetha mũtumia ũbataire gwetha mũtumia ũrĩte maica kana mũndũ innocent cemanagia na ũcio innocent agagũtwara kamakama nginya kwanyu gũkaigwo mbu we wĩ Nairobi nĩ ũhoro ũrĩa waheanwo ndeto ĩrĩa yakinya gĩcagi ũkaigwo mbu na we wĩ gũkũ na maũndũ maingĩ we ona nĩ ũgeragia kũmuonia no nĩ kũrĩ njuanji ndĩrĩ ũndũ ndĩrĩte maica no nĩ njuanji ĩgĩthomeire gũkũ TikTok ĩtakĩrĩ ũndũ ĩtaraigua rĩu nowadays by the way ona kĩhigo gĩaku gĩathũka thiĩ Google just Google how to calm down a wife mad wife andĩka hau no ũkuona wagĩtinda ũgĩthiĩ we just Google there yamwĩra ĩtagwo AI oneyo artificial intelligence ĩyo nĩ njaga ĩgũthondekere kĩhiko ũgĩkĩra mabiũ rĩ ĩgũtuĩka nĩ gwakĩra mabiũ rĩ watigana nakĩo achana na hiyo maneno ũkauga atĩ gĩtiombeirwo andũ othe ona Paulo akiugire Paulo nĩ aigire akiuga kiuga ndũrĩ na ũhoti na hinya ũcio rĩ tigana nakĩo na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ they are very living very miserable lives very miserable lives nĩ ũndũ wa ũguo tondũ no ũkorwo we rĩ thĩinĩ wake ndarĩ na jini ĩyo ya kĩhiko ndarĩ jini hana hiyo nyota hana ya kuolewa na makuoa na mwena mũingĩ nĩ atumia nĩo marecukumithania na arũme magacoka gũtinda gũkũ magĩtũruma na we nyota ndũrĩ we mũtumia nĩ ũtarĩ nayo nĩ ũtakĩrĩ no tondũ nĩ kũrahikwo nayo kauga no nginya ũhike tondũ rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wathiĩ ũgathimwo thibitarĩ no wĩrwo testosterone yaku ĩ igũrũ we nĩwe mũndũrũme no wĩrwo na ũngĩkĩrwo ũguo ũrakĩhika nĩkĩ wĩra hormonal imbalance na ndũramenya koguo ndũngĩrĩka ũndũ ũtangĩkĩrĩka ndũngĩtũmĩka ndũngĩathĩkĩra na ndũrĩ wathiĩ gũthimwo nĩ hekwenda na thirikari yũke na ũhoro ũcio ĩni nayo maneno to save marriages gwatuĩka atĩ harĩa hathiaga kũihũrio harĩa horĩa rĩ hetagwo Sheria House kuna kwa IG gũkũ mũthiaga kũihũria atĩ mũndũ mũrahikania rĩ ũgathiĩ ũgoka nginya na resort cia nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa testosterone gathimwo na cia mũndũrũme onacio ikarorwo kana cia igũrũ kana nĩ nginyanĩru tondũ gũkĩrĩ nake ũkĩhikanagia rĩu ningĩ ũkarigwo kana nĩwe nĩwe wahika kana nĩwe wahikania nĩ ũndũ wa hormonal imbalance ndũkuona na ũkarora by the way na ũrĩrora
na nĩ ũkuona na nĩ ngwenda rĩu ambĩrĩrie gũtuĩria tondũ nĩ kaũchunguzi njĩkĩte ici nyingĩ irakua gũkua ũyũ no ũkarora rĩrĩ ũkarora ihiko icio ũkarora ũngĩcothia wega ũkirĩte rĩ nĩ ũkuona testosterone somewhere yes either ya mũthuri ĩthĩ ena kaface kahana ka mũhiki kidogo kana mutumia nake ukonaga urume wake wina korume keho gatari ka mutumia nena mukia uria wa murume ukoragwo umĩrĩire haha enaguo kana ĩrĩa ĩrĩ ikoragwo haha kana kada mipo kana ena akiariaragia ena mukia wa thithi ena mukia wa thithi kabe ari testosterone ena cia muturume